Acirithania igoti rĩrĩa Supreme makinyanĩirie atĩ ũigĩrĩrĩku wa mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC no gũtaranĩria maumĩrĩra kuma icigo ciothe cia ũmbunge 291 cia ũmbunge. Honorable Raila Amolo Odinga and another versus No Chebukati kana mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ndarĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũcenjia na njĩra o yothe maumĩrĩra ta ũrĩa manĩrĩirwo kuma icigo ciothe cia ũmbunge. Acirithania aya magĩkinyanĩria atĩ Chebukati no anĩrĩre tu mahĩtia marĩa marĩ fomu-inĩ iria ciumĩte icigo cia ũmbunge kana form 34B no ndangĩcenjia. We reiterate that the responsibility to verify results is not a creation of this court. The second respondent ought to take responsibility for assessing in the first place the relevance of any discrepancy in the recorded details to the electoral result. Kũringana na igoti rĩrĩa Supreme kũngĩkinyanĩra kũrĩ na mũndũ ũrĩ na mateta kumana na maumĩrĩra macio kana gũtetia maumĩrĩra ta ũrĩa marĩ form 34B-inĩ no gũtetia maumĩrĩra macio igoti-inĩ. Igoti arĩ rĩo rĩrĩ na ũigĩrĩrĩku wa gũtuithania mateta macio. An aggrieved party may move the Supreme Court on the basis of clear evidence pointing towards a different cause. Such discrepancies and leave the resolution of such issues to the election court, in this case, the Supreme Court. Cira-inĩ ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ Maina Kiai mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 8 wa kanana, igoti rĩakinyanĩirie atĩ maumĩrĩra ta ũrĩa manĩrĩirwo icigo-inĩ cia ũmbunge matingĩcenjio na nĩ ma mũthia. Igoti rĩrĩ rĩa Supreme rĩgĩkinyanĩria atĩ maumĩrĩra marĩa makahũthĩka kwanĩrĩra mũhotani wa gĩturwa kĩa ũpresident kuma icigo ciothe cia ũmbunge 291 ta ũrĩa magakorwo manĩrĩirwo icigo-inĩ icio. Ũigĩrĩrĩku wa Chebukati arĩ gũthũrima kana maumĩrĩra marĩa matũmĩtwo na njĩra cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu nĩ mararingana na fomu iria citũmĩtwo kuma icigo ciothe cia ũmbunge. Kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ rĩa igoti rĩa Supreme wa gwetererwo nĩ kuona kana maumĩrĩra marĩa makamũkĩrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC nĩ magakorwo na mahĩtia. Mahĩtia marĩa kũringana na igoti rĩrĩ rĩa Supreme mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC ndangĩcenjia o tiga kũmanĩrĩra kũrĩ Akenya. Ngiribotera Inooro TV kuma igoti rĩa Supreme rĩtwa rĩakwa na Macharia wa Gacuru.